Maumirira ma githurano kinini kia ubunge kia Juja na mawadi ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria kiama kia Jubilee kiahotirwo ni ciama cia UDA na PEP maroneka gukorwo arimo mari mucumaro wa muthia ithandũkũ-inĩ ria kiama kia Jubilee hari uteti wa bũrũri thutha wa ngucanio ya ihinda iraya gatagatĩ ka atongoria kiama-inĩ gĩkĩ na iria icũngĩrĩirie aingĩ kwanĩrĩra gũthamĩra ciama ingĩ cia kĩũteti. Ũndũ ũyũ arĩguo wonekete gũcũngĩrĩria atongoria a kiama gĩkĩ kwendekithia gũtabanio mogarũrũku mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩguo kũgeria gũcokia riri wa tene na ngumo kũrĩ mũingĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Discipline does not fall under the Secretary General's office. Actually, it rightfully falls, according to our constitution, in the office of the chairman. And that's why you hear either the chairman or the vice chairman talking more about discipline than any other issue. My unfortunate position is that whatever is decided at that level, then it is me as the spokesperson for the party who has to speak it. Kũringana na gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ, Jubilee hana mũrwaru ũrĩ wodi-inĩ ya andũ marĩ hatĩka-inĩ ya ICU. Noguo nĩ harĩ bata mũnene gũcoka mbara nginyo nĩguo kũmenya harĩa matereire ikinya. Na igũrũ rĩa ũguo matabania mĩtaratara ya kũgeria gũcokia ngumo ĩrĩa yarĩ na kĩama gĩkĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Uge ũyũ wa gavana Waigũrũ nĩ ũkindĩrĩtwo nĩ mwandĩki mũnene Raphael Tuju akiuga maumĩrĩra ma ica ikuhĩ nĩ mamahingũrĩte maitho nĩguo gũtabania mogarũrũku kũrĩa meharĩirie nginya gũtabania ithurano cia arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ kĩbũrũri na makaunti arĩ ta njĩra ya gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ. The fact that we should be able to engage more young people in the party at the leadership level is very, very important because that's one of the passions of this president. I mean, you can even see the kind of CASs that have been appointed. A lot of them are very young people. Gwicokera ni kwega mundu wothe ni ecokagira. No njoke ndimere hena bad news. Nimecokera no nimecokera ihinda rĩũru. Muti uri gutemwo ugaturwo mbaũ ikagita nyũmba igekĩra turathi nawe ũraria ũhoro ũrĩa mũtĩ ũkũheo maĩ warahũke. Ũcio nĩ mũtĩ watemirwo tene na ũgĩthira na ũhoro wayo ũgĩthira. Jubilee nĩ yathirire, Jubilee nĩ twehereire, Agĩkũyũ nĩ mehereire Jubilee. Kũringana na amwe a ambunge a kĩama gĩkĩ na arĩa manĩrĩire itanya rĩa gũthamĩra ciama ingĩ cia kĩũteti, thĩna wa Jubilee wambĩrĩirie thutha wa kũhotana gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 thutha wa amwe a arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ kũgeria kũmatha kũiyũkia mũrũgamo ũmwe wa kĩũteti ona thengia wao gũkorwo mataiganĩire naguo ũndũ ũrĩa wamacũngĩrĩirie gwetha kĩama kĩngĩ gĩa kĩũteti. Kĩama kĩa Jubilee gĩathira na Kenya mariganĩrwo nĩkĩo na marakĩririkanwo na maithori. Nĩ tondũ nĩ twetĩkĩrire andũ matarĩ kuo tũgĩetha kura moke na manjie gũtereba maũndũ maitũ. Mũndũ ta Tuju nginya we mwene nĩ njũĩ kura ndaheire president. Rĩu nĩwe atĩ wĩtuaga mũno, nĩwe ũĩ kũrĩa kura ciaumire. Jubilee's death was very quick. It was not even slow, it was very quick. They just engaged a self-destruction mode and that is where we are now. Jubilee can't even win an MCA seat. Kwa saba tutafanya mazishi pale Kiambaa tukisema ya kwamba mpaka Muguga Jubilee haitatawala Mount Kenya region. Kĩhĩtahĩtano kĩa ũmbunge wa Kiambaa kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 15 mweri ũkĩte nĩ kĩngĩ gĩtanyĩtwo gũthima ũritũ wa Jubilee gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Kuonetwo ũngĩtio ng'ethanĩri mũnene nĩ kĩama kĩa UDA kĩrĩa nakĩo kĩrũgamĩtie mũhũranĩri. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.